Mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra ibandĩ hamwe na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Tea gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ, akĩenda andũ ethĩ kwĩyumĩria nĩguo makahota kũnyita itemi harĩ gũcenjia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mukubali tu na anybody who doesn't have an ID card. Sawa. Anybody who doesn't have an ID cards now are free, enda uchukue, because you are responsible for the next leadership. Bad leaders are elected by good people who do not vote. Tafadhali, just realize that and make sure that you're a voter in the next coming elections, so that we can elect good leaders. Ihinda-inĩ o rĩu Wangũi nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũingĩra ũrĩmi-inĩ, akiuga ũrĩmi ũkoretwo ũtigĩirwo andũ akũrũ na angĩ matirĩ na hinya wa kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo kuongerera irio gũkũ bũrũri-inĩ. Ambayo we are going to be launching in Kirinyaga, ambayo itakuwa very good for our Kirinyaga people, very good for Nyeri people, very good for Murang'a people, ambayo inaitwa H533, ambayo is tolerant to a lot of diseases, na ninawaomba you continue supporting each other and continue learning more about farming, because farming is the next big thing in this country. Wangũi augĩte ũrĩmi wa kĩrĩu wĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akĩenda aciari kũhe andũ ethĩ mĩgũnda nĩguo mahote kũrĩma na gũkĩria mĩtũrĩre yao. Average age of a farmer was about 64 years. Right now it's about 57 years. Tafadhali wana youth, just know white collar jobs atakama zinaisha. Please, farming is the next big thing. Ingieni katika mashamba. I'm sure wazazi wenyu will be kind enough to lend you a place, tuendelee na kufanya farming. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnĩina wa Kĩarie.